Nĩ magana ma aikari ya kaunti ya Kajiado mekinyitie mũcemanio-inĩ gĩcigo-inĩ gĩa Kĩmana wa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ maũndũ ma ũgendi na nyamũ cia gĩthaka. O mwaria agĩtetia gũciarithĩrio kwa marĩhi ma hathara ĩrĩa matũngĩtio nĩ nyamũ cia gĩthaka, amwe makiuga metereire kũrĩhwo kuma mwaka wa 2014 na matigana gũteithĩka. Hawa wanyama hanatuua, anatuumiza, wanakula chakula zetu na hatuna msaada yoyote. Maana mnyama anaingia kwa shamba anakula na maliza na hakuna mtu atakuja kukulipa ile mbegu yako ambayo umeotesha au ile chakula yako imeiva ambayo imeliwa na nyama. Mpaka saa hii kuna watu wetu ambayo hawajawahi fanywa fidia. Waliouawa na ndovu, waliokuliwa na fizi, simba aliyekula ng'ombe. Hakuna mwaka hatutapoteza binadamu kwa ajili ya wanyamapori kufamia na kuua binadamu. Marateta makiuga gũtirĩ na ũiguano mwega gatagatĩ kao na rũhonge rwa nyamũ cia gĩthaka KWS thengia ya gũkorwo gĩcunjĩ kĩa 60% kĩa nyamũ ici cikaraga gũkuhĩ na mĩgũnda yao, kũrĩa mekoraga makiagagio nĩ maabitha a KWS mangĩgeria kũrĩithia nyanjara-inĩ cia nyamũ. Wanyama pori ndio mingi sana ndani yetu kuliko ile ndani ya park. Na park zikiingia siku hizi KWS na nyenyesa. Na wanyama pori anasaia na kuja kusunguka ndani ya boma na sisi na shunka. Alafu kuua tu nyama pori ndovu moja ama simba ndege saa hiyo kama 10 anaingia hapo. Nĩ gĩikaro maabitha a KWS matanekinyia thengia wa ũritũ wakĩo, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte atongoria mamokĩrĩre na njĩra nene makiuga matirĩ na wendi wa kũgacĩrithia mĩikarĩre ya andũ na nyamũ cia gĩthaka. KWS haja kujificha kwa sababu simba ikikufa mnakuja na machopa. Helicopter ndovu ikiuliwa mnakuja na chopa. Siku ile tunaorganize kutoka kamati wa bunge 7 na kamati nzima, pesa ya bunge imetumika, ushuru wa Kenya, pesa wa ushuru wa Kenya imetumika. Tunataka kuwaona hapa, amuko hapa. Sisi kazi yetu ni kurudi bunge, tutengeneze recommendation yenu na tupitishe. Kama kuna mahali inataka pesa, tu recommend kwa serikali watu wakompensetiwe. Kuma gũkũ Kajiado, mũcemanio o ta ũyũ werekeirio kaunti-inĩ ya Narok mũthenya wa Jumaa. Kamĩtĩ ĩno ya mbunge ĩrĩ na itanya rĩa kũhungura kũndũ gũtiganĩte, kwaranĩria na mũingĩ mbere ya ĩrutĩte riboti nginyanĩru ĩgiĩ ngucanio cia andũ na nyamũ cia gĩthaka bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.